nĩ igongona rĩa gũthima akũrũ mĩrimũ ĩtiganĩte ũndũ ũmwe na kũmatugana gĩa kũrĩa rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Munyere Africa Foundation. Hĩndĩ igongona rĩrĩa akũrũ aya nĩ maragĩire na kanya ga gũtarĩria mĩnyamaro ĩrĩa makoretwo makĩgerera, kuona mĩrimũ ta kũhaica gwa thakame na cukari nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmanyamaria. Njĩthĩ no mũhaka ĩrore andũ aya akũrũ. Andũ aya akũrũ nĩ marutĩte wĩra mũingĩ mũno gũtũthomithia, gũtũtwara mathibitarĩ na gũtũma tũkinye hau tũkinyĩte rĩ. Tũtingĩrĩ gũkinya hau ũguo tiganeo, nĩ gũkorwo nĩ marutĩte wĩra wake mũno. Koguo na ithuĩ rĩ, tũngĩenda kũgaya kĩrathimo kuma kũrĩ o rĩ, reke tũmarore. Turnout yuma nini mũno he mwena wa athuri na atumia nĩ megũkĩte aingĩ. Ũrĩa ingĩenda gũtimithania atĩ athuri twĩyende nĩguo tũgakiumagĩra tũkarorwo nĩ ũndũ wa ũgima witũ mwega wa mwĩrĩ. Wa kerĩ nĩ atĩ aingĩ nĩ mara complain ũhoro wa ndawa, ũgakora pressure yao ĩ igũrũ kana cukari wao wĩ igũrũ. Wenda kũmenya gĩtũmi kĩrĩa ũkoretwo wĩ igũrũ, marauga matikoretwo makĩnyua ndawa kana mathiĩ thibitarĩ matirona ndawa. Akũrũ aya makĩũria thirikari kũrora kĩarĩ mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na mathĩna marĩa magomeire bũrũri. Athuri makĩũrio gũthũrimagwo mathibitarĩ-inĩ kaingĩ, wona aingĩ ao mathiaga thibitarĩ rĩrĩa mĩrimũ yehĩrĩria. Na mũtũrehagĩre maũndũ maya ma gũtũthima kaingĩ o kaingĩ, mũgaikara mũgĩtũririkanaga, na akũrũ maririkanwo na kanyamũ ga gwĩkĩra nda, ona gũtuĩka mũtũrĩre wĩ nĩ ũrathiĩ ũthiĩte thĩ, andũ matirahota gwĩkinyĩria, aciari maririkanwo. Tumeahidiwa pia kuendelea kutafutiwa huduma ya kupimwa magonjwa yote. Isitoshe, unajua hata wazee na akina mama na wazee kukula pamoja ni furaha tu wakiona vile. Tena unajua hakuna mtu ambaye hayakuenda na kamfuko akaunga. Hata hiyo unga unajua ni usaidizi. Uo na pressure onatania ndathimwo pressure, ndathimwo thakame. No riu ndagĩtarĩ aranjĩra atĩ no mwaka thiĩ thibitarĩ nene. Thibitarĩ ĩno nene rĩ, tugeretie nginya gũthiĩ kwĩyandĩkithia gwĩ SHA. Na SHA kwa ihinda rĩrĩ kwajania ndĩrĩ yandeithia ona hanini ona hanini. Gĩtũmi nĩ tondũ ndũrĩte thiĩte kathimirwo ngerwo rĩu ndekĩra kĩratũ-inĩ kĩa atĩrĩrĩ, ndĩna ciana cia ndigwa ndĩrarera, ndirahota kũmahe mũtu. Rĩu nĩkĩ gĩkũgiria thakame haice? Akorwo nĩ ciana ta icio ciathiĩ gũthũkũma rĩ, aingĩ aitũ ciana nĩ cianyuire njohi biũ, na rĩrĩa cianyuire njohi rĩ gũtirĩ mũndũ wĩmenyaga. Rĩu maga kwĩmenya rĩ, andũ acio na mena mĩaka hakuhĩ 40, gũtirĩ mũndũ ũrĩ weringithia kũhikania. Ta njĩra nĩ bũrũri ũrĩkũ twĩnaguo? Nĩ bũrũri ũrĩkũ? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua.